Hakuna roho kama wako, hakuna kama wako, hakuna roho kama wako, hakuna roho kama wako. Baba nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twatangatha gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twatangatha gũtirĩ hinya ta waku Jehova, twatangatha gũtirĩ ũngĩ wa kwambarario tiga we wiki Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, twoiga nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ Ngai, twoiga nĩ wega nĩ gũtũma tuone kiumia kĩa mũico kĩa mweri wena Jehova, twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Mwathani, rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Mwathani, mweri wena nĩ tũkuonete Ngai ũgĩtũgitĩra na ũgĩtũrĩithia Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ kuona mũico wa mweri ũyũ Jehova nĩ kĩama gĩaku Ngai, amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũkĩte nyũmba-inĩ yaku gũkwambararia Mwathani, tũkĩte nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova, tũkĩte nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ we wiki wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩthiĩ gũkũgoca rũciinĩ rũrũ Mwathani, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiuga gĩikaraga gatagatĩ-inĩ ka rũgoco rwa andũ aku Mwathani, ĩtĩkĩra kwamũkĩra rũgoco rwitũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakũnenehia mũno rũciinĩ rũrũ Mwathani, twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku Jehova, twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania ũrĩa ũtugĩte ũmwe witũ naguo Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa, nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Roho Mũtheru wa Ngai, we ũtũteithagia rũgendo-inĩ rũrũ, tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ Roho Mũtheru, na nĩkĩo na rũciinĩ rwa ũmũthĩ twarekereria gĩthomo gĩkĩ na nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen. Nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twĩharĩrie kũrũgĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ.
Sigatikira guoko kwa Ngai. Hallelujah. Thank you, Ngai. Maodo mathena ni magothira. No mathena ni magothira. No Jesu mwene akarugama. No mathena ni magothira. Mathena ni magothira. Hallelujah. Chikaraga chodera iria thobe.
maisha, Mwokozi atanitosha. Naamini na amani, kwake Yesu nasimama, kwake Yesu, oh, nasimama. Ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu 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 nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Haleluya. Tutasimama kwake Yesu kwa sababu ndiye mwamba ni salama. Haleluya. Tunakuabudu Mwokozi. Unastahili heshima asubuhi ya leo. Unastahili kuinuliwa asubuhi ya leo. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Haleluya. Thank you Jesus. We mwega nande wagereire na gutiri ungi uhana tawe.
mothe baba twanirira toigate kwina ngai matine kwina ngai wekaga maundu manene kwina ngai utwendete kwina ngai uturomboyagia kwina ngai utwiciagia meciria mawega kwina ngai utaturekagiriria kwina ngai uturathimaga kwina ngai utuhonagia kwina ngai utwikiraga hinya hindi iria twarwo ni hinya ni kuri na ngai utwikiraga hinya hindi iria twarwara ni kuri na ngai utuhonagia hindi iria twahoya ni kuri na ngai ucokagia mahoya rucini rwa mothe Jehova ni twatangatha kwina ngai ni twaiga kwina ngai mucokia wa mahoya kwina ngai uiguaga riria twamukaira kwina ngai utucokagiria mahoya maitu ni twakwambararia rucini rwa mothe ni kumenya wendo hera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ni kumenya wendo cenjagia na ndũgarũrũkaga nikĩo ni twakwambararia rucini rwa mothe ni twakũneneia rucini rwa mothe ni twaiga gũtirĩ na ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene kũrĩ mothe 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 nĩ twakũneneia Jehova. We honor you this morning, our Father. We exalt your holy name, Jehovah. There is none like you, our Father. There is none like you, our Father. You are worthy this morning, oh God. You are worthy this morning, Jehovah. You are worthy this morning, oh God. You are worthy this morning, oh Father. There is none like you, our Father. We honor you this morning. We adore you this morning. We exalt your name this morning. In the mighty name of Jesus, nitwakunenehia nitwakwambararia nitwaiga ni wagĩrĩire Jehova. You are worthy, you are worthy, Master. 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 Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration this morning, oh God. Rema shekerere babozaya, makarara bosheketarianda rabasia, reketere baboshandoro rabosiande, rekarara bashandoro rabagande, reketara rabosandoro rabasaya. Tungekuwa wapi kama sio wewe? Tungekuwa wapi kama sio upendo wako? Tungekuwa wapi kama sio neema yako? Tunakuabudu, tunakushukuru, tunasema ni asante Jehova, ni asante asubuhi ya leo Baba, ni asante asubuhi ya leo Mfalme, ni asante asubuhi ya leo Jehova. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu zote ni zako, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, honor you, oh God. You are worthy, you are worthy Jehova. Naona tugethie na mbere Ngai witũ, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire rũciinĩ rũrũ Mwathani, we nĩwe twĩhokete rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Yũrima shekararabaganda, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega Jehova, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe thayũ witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe gĩkeno gitũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũtikuma gũkũrĩa tũkire, tũroima tũcenjetio nĩwe Jehova, tũroima twarĩirio nĩwe Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova, gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku Jehova? No tũkwĩrire nĩ wega Ngai, no tũkwĩrire nĩ wega Mwathani, no tũkwĩrire nĩ wega Jesũ, no tũkwĩrire nĩ wega Roho Mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Tũrĩrai Jesũ witũ roho mũgĩikara thĩ. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nituhurira Ngai ruhi na tucoke tuhurira worship team ruhi. Nimatutwarithia wega na nindiragatha Ngai ni undu wao tondu nimarutaga wira munene merutĩire. Ngai wa muoyo thi na mbere na kumarathima na kumahe umenyo munene.
Hamaretwa kuri arĩa matanjũĩ njĩtagwo Jacinta Ngugi na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ndĩmwendete nake tondũ nĩ anyendire mbere nĩkĩo ngũtũra harĩ we ndĩmũgocaga na ndĩmũkumagia nĩ honokete rũcinĩ rũrũ rwega na ndĩna thayũ nĩ ngũmũkaribisha thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩmwĩre mũigue mũiganĩire tondũ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ nĩ amwĩkĩte wega na akanjĩka wega rũcinĩ rũrũ rwega agatuiguĩra tha agatuhonokia nĩ tũiguĩte mariboti kuma mĩena na mĩena andũ makoretwo nĩ maũndũ na makahobanĩrio angĩ magatonya thĩinĩ wa maũndũ mamatiganĩte na magatuĩka akũrwo nĩ muoyo no ithuĩ nĩ tũkenete tondũ Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha ti kwagĩrĩra o tiga nĩ tha cia Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ nĩ ngũnyita ageni karibu nĩ ngũmera me karibu na ngũngĩkorwo kũrĩ na mũgeni thĩinĩ wa gatagatĩ gaitũ nĩ ngũmũkaribisha ageithie kanitha kũrĩ na mũgeni twĩna mũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndirona ta twĩna mũgeni inyuothe mũigua mũiganĩire mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na mwĩ karibu na nĩ ngũria angĩkorwo kũrĩ ũmwe witũ teithĩtio nĩ Ngai akagĩa na woira kana agakorwo ahetwo nĩ rwĩmbo nĩ Ngai arugame na twĩre kaũndũ ũrĩa Ngai amwĩkĩire karibu Pastor Mary Mwathani agocwo Bwana asifiwe nĩngũria worship team ndagĩka ĩmwe mũke na ihenya tugoce Ngai na rwĩmbo rũmwe rwa kũmũcokeria ngatho worship team please mũke ndagĩka ĩmwe na tutuĩke akũgoca Ngai nĩngwenda kũgoca Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega wake nĩ ndĩramũgoca nĩ ndĩramũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku thiĩ kwĩ mics thiĩ harĩa mics nĩ ndĩrenda kuuga ndarũgama haha nĩ tondũ wa wĩira wa Ngai niĩ Sunday ndiahotire gũka no ti atĩ ndingĩokire nĩ ingĩokire nĩ ndabangĩte gũka Saturday ndarĩ o mwega he function ndathire Saturday o wega ndarĩ mũgima na ndarĩ mwega biũ no nĩ ũtukũ gwĩ thaa kenda niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ itoĩ waumire nakũ ona hanini ona ndingĩerethera tondũ ona mũndũ nĩ agĩkoragwo na symptoms na niĩ ona nĩ ndarĩ ndongorie gĩthomo gĩa Gĩkũyũ no ndĩrenda kũmwĩra ndiahotire tondũ nĩ ndanyitirwo nĩ ruo o rĩmwe na ndanyitwo nĩ ruo rwa nda ndiũĩ nĩkĩ no ndingĩerethera Ngai nĩoĩ no nĩ nda expectire na ngĩkorwo ngĩta ndungata cia Ngai cigana ona cikĩhoera na itanameta mahoere niĩ nĩ ndehoeire ngĩra Mwathani ugĩte ona twagwĩta nĩ ũkũigua na ngĩthiĩ mbere ya Ngai ngĩhoya na trust Ngai nĩ ngũhona ngĩcoka ngĩta ndungata cia Ngai kĩhoera no ruo rũtiatigire gũthira no Mwathani arĩ o hamwe naniĩ ngĩheo advice nginya ya kũnyua maĩ nĩ ndanyuire maĩ na nĩ mandeithirie tondũ nĩ ndahotire kũmaruta ndanyua ngamaruta gatahĩka na nĩ ndakorirwo bro nene mũno kumia thaa kenda cia rũcinĩ o njetereire Mwathani gũkinyire thaa 8 ndathia thibitarĩ na ona tigũthiĩ gwĩtwara nĩ 911 yetirwo tondũ ndiarĩ mwega ndarĩ na ruo rũrĩa rwĩtagwo ruo no ndĩrenda kũnyihia ũira tondũ nĩ njũĩ hena andũ aingĩ me haha ndĩrenda kũmwĩra niĩ nĩ ndaugire angĩkorwo ũguo nĩguo gũkoragwo twĩciragia atĩ ona arĩa mathiaga no arĩa makoragwo atĩ mũndũ aikarĩte gĩtanda-inĩ for a long time kana accident kana ũndũ wa kũhobanĩria mũndũ no ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo angĩkorwo niĩ nĩ ndarĩ mwega na hĩndĩ ĩyo ũtukũ niĩ nĩ ndaremirwo ngĩũrwo nĩ hinya niĩ ona nĩ gũcaya ndacayaga ta mũndũ ũrathiĩ no ndĩrakwĩra Ngai rĩ niĩ nĩ ndatuĩkire wa gwĩtĩkia Ngai mahoya marĩa mothe ngiuga nĩ njũĩ ti tũhũ atĩ gwĩta Mwathani tondũ nĩwe twĩrĩte tũmwĩte na niĩ nĩ ndamenyaga ndĩ mwega na ndĩ mũtheru mbere yake koguo ndamwĩta nĩ ndamenya ndekũndiga koguo nĩ anyitire guoko nginya rĩu rĩrĩa ndathire thibitarĩ ngĩiyũrwo ngĩthiĩ makĩndora makĩnjĩka maũndũ mothe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wĩtĩkie nĩ ngoma rĩ pain killer no ihonie mũrimũ tondũ pain killer rĩ akĩrĩo ndaheirwo ĩyo tu na dawa ya throw up na ngĩrwo ndathimwo kila kĩndũ kĩarĩ kĩega no ruo rĩ
ndaheirwo painkiller na ngirwo nyinuke tondu ndire na thina maundu mothe ni mega no ndirakwira ria ndamenyire oguo ndaiguire ta ndaciarwo ringi toria mundu mutumia aciara akaigua ni ahuruka niona ndiaigua kuma tondu ndaigua kuhuruka tondu kumia mathaa 12 wina ruo so ndirenda kuga atia ne Ngai ni akundeithagia kanjira atiriri kiugo-ini giake uria kiugo kiugite thiini wa Matthew 13:25 gwiciria ni hau uhoro wa uria riria when men slept ati enemy ni okire riria andu makoma ati ngoma ni okaga kana mucukani ni okaga akaiya agatuikiria maundu agatuikiria mirimo agatuikiria mathina koguo ndiraranagia atiriri tuikare tuiguite ihinda riri othe to hindi iria mathina moka to hindi iria twahofaniri to hindi iria twakorwo ni maundu ati hindi o niguo turicaragia mwathani tuikare twihariirie na tuikare thaa ciothe tuiguite uria turerwo ati tukorwo soba to gukorwo soba muthenya ono tuko ririo komete utanathi gukomari tiga gwiciria we sawa pio we na maundu mothe ti kawaida ona gukira thiaga mbere ya Ngai ukamwira ukamhoya ukamwira ukafukuza ngoma ciothe ukaribiuku ugetheria ukahera mehia mothe no kera mwathani agutheria ukahumbira nyumba yaku nawe ukafana thakame tondu ngoma ndakenagio ni ethaga tu kaundu kanini kangi kuruta thino riu umenye andu maundu ni kuria kuhiana thaa ici tiga gukorwo wiganire ni maria winamo ndukaiganire kana wi gitonga kihiana atia kana wi ciringi yaku kana wi na nyumba yaku kana ciana ciaku ithomete ikarikia kana ukinyite ku akuiganira asa ihinda ri ni ria guikara tuiguite rorai maundu ria marekika ndui tutui muthenya kana ihinda tariu hindi yo ri ni ona ndoyaga bagi ngiuga Ngai ni ndatirwo 911 ndoya tu murigo gakwa riu ndathi thibitari ngiambia gwisi ni ngucoka riu tanjira atiriri ona indo iria ciothe mundu agikorwo nacio ri kana kiri ni igana mathia thibitari ukaigua no ndara iramurumire no mutwara murire no kikire kikire arafu gatwika nduri ho so what next nduri ho watiga andu makimoni moke gwaku mambie gucakaya no were ona ndui kana ni uratherete ndui wathie ku kana wathie iherero kana wathie ku koguo ndu mwega ni gwika atia ni kuiguithania na mwathani uyu witu reke tumwende ihinda riothe tutiriria tu turabatara ihinda riothe koguo Ngai aturathime na Ngai ndirenda kumwira rekei twendane rekei angikorwo hena kaundu kangituruta wega-ini wa Ngai tuikare twi ready nona tugaga ni tondu twakorire okiugo ni kawaida asa reke tu ikirire manani na Ngai ni egututeithia ndire na maingi ni mau na ndirenda kwira Ngai ni thengio ginya ni mahoya ndungata cia Ngai cia hoeire aria marugamite nanie na ngera Ngai muno ni thengio ni kuhonia na ni kudua kiumbe kieru na ni kuhotithio muthi ginya nyumba-ini yake mwathani amurathime tukuina rwimbo ruru tangatho na Ngai ni eguturathima. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ameniponya huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ameniokoa huyu Yesu ndio maana mimi
powerful testimony. It's good and it's not in vain to serve the living God and to trust in his name and his power. Karibu Mama Shiro. Karibu Mama Shiro. Bwana asifiwe. Jesu ni mwega. Ndi muhonoki ngoro yakwa ni njega. Erirĩirio muono thamaki wa gutura. Ndengeneire Ngai ni tondu ni anjikite maundu manene na mega ndirahota gutarĩria. Bwana asifiwe. Mweri 27 ndekirwo surgery ya ritho. Nikio muranyona ndina miwani yo. Bwana asifiwe. Na Ngai ni ekite maundu mega ni tondu ndi mwega. Bwana asifiwe. Koguo Ngai ni mwega na ndaigua tu ni njagĩrĩirwo gũka nyũmba ya Ngai kũmwĩra ndi mwega. Bwana asifiwe. Gũkĩra ingĩ mathĩnjagwo na makaga kuona makaga gũkĩra. Bwana asifiwe. Reke nyine Ngai ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ nowe ũndũirie wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wanjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwo kĩngaĩra ndũiyũaga na ndũceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Elija ndũgatwarwo nĩ hinya athiri agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika agĩũka na irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrũthie rũgendo wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo hinya baba ngũgocithagie ndĩno ndĩna hinya wa mwĩrĩ ikũrũkia roho waku mwerũ ũnyonagio riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ itingĩindĩkania ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo ndĩthiaga kũrĩa guothe ngwenda wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Amen. Thank you Mama Shiro for that testimony. Ngai athi na mbere na gũkũrathima na gwĩka wega. Arĩa mwĩhokete Ngai nĩ arĩmeruhagĩria hinya. We praise the name of the Lord. Pastor Irene, karibu. egũkũ na ihenya mũno na ndegũikara kaba arĩa makomire tondũ acio makomire makariũkĩra ũhonokio-inĩ, si ndio? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Akija tutaimba haleluya, akija tutaimba
Twaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Nie ndarugama o kumumiriria ndimwire Easter bado kwisha. Nĩ mũĩ mũthuri ũrĩa wakuĩire Jesus mũtharaba etagwo ũũ. Matha Jesu anogete mũno rĩ, agĩthiĩ kwambwo rĩ, ni nani alimsaidia msalaba? Anaitwaje? Simon wa Simon niwe wateithirie Jesus gukua kei, kwa kuwa alikuwa yenyewe amechoka, alikuwa ameishiwa. Rĩrĩa wĩna mathĩna nimo macio, nimo macio. Na Simon hakukataa, si ndio? Ndaregire nĩ akuire. Naguo ũhonokanio rĩ, kana thakame ya Jesu rĩ, yambĩrĩirie rĩ? Do you know? Anyeki. Thakame ya Jesu rĩa tugaga tutendereza. Ati thakame ya Jesu nĩ yatheria na nĩ yatheria na nĩ theretie mehia. Nĩ thakame ĩrĩa yarĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu waneo Simon. Mudharapa wali na thakame. Na saile Simon alipatiwa, akawa na nguo zake, everything, akawa na blood. And that is the blood of... Ama ninakosea? Ninakosea kweli? Haya. Iyo niyo thakame ĩrĩa ya mbere gũitikĩra mũndũ tawe na niĩ n'ũrĩa ũngĩ. Thakame ya Jesu. Na nĩyo ĩtheragia mehia. Thakame ĩyo ya Jesu, it doesn't matter kana ũkomaga thĩ, kana ũkomaga tĩri-inĩ, kana ũrwarĩte kinyaha. Damu ya Jesu yafanya nini? Damu ya Yesu yafanya nini? Msifikiria Isa imeisha, bado tu tunaendelea na nini? Na damu ya Yesu. Haya. Ni weri mutharaba waku rĩ, no gũgũteithia. Na Jesus nĩ ateithirio nĩ Simon. Hebu fikirieni sana. Kũngĩkorwo ũrĩa wĩ nake nĩ mũhũtu rĩ, huna damu ya Yesu. Angĩkorwo jirani yaku ndũngĩmũgeithia rĩ, atĩ tondũ ndũramwenda rĩ, huna damu ya Yesu. Kũngĩkorwo pastor nĩagũra gĩkari kĩrĩa kĩambataga ũguo igũrũ ta ndege, na we huwezi, unasikia wivu, si ndio? Hakuna damu ya mwĩharĩrie ithagathaga igoro cianyu nĩ tondũ Jesu hakuhĩ gũcoka na nĩ egũka na ndegũikara. Thank you for that encouragement that we should be ready, alert and awake. Twetereire mũhonokia witũ. Baba Shiro, wĩ karibu ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũrutĩra Ngai indo iria atũhete. Karibuni. Nĩ mũthenya mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, ndacokeria Ngai ngatho na niĩ o mũgĩũkaga. Nĩ anjĩkĩte maũndũ mega marĩtwo nĩ Njũra Mbugua. Na kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ tũkoretwo ti niĩ no bũrũri nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ. Koguo nĩ wega kwĩra Ngai thengio.
Tunashukuru kwa kila jambo. Karibuni. Tuendelee kupatia Mungu zawadi. Mwathani niekite maundu mega, nituiguite maundu maria makoretwo bururi wa Kenya, andu magakua, ona bururi wa andu no makuite, angi me thibitari, na we Ngai niagutigiirie mweke koguo niwe akumwira thengio. Rucini ruru ni rwega, o mundu agie na mweke wa kwira Ngai thengio nundu wa maundu maria mwikite. Ngai witu nituragucokeria ngatho ni undu mwega muthenya umuthi ni tuheire mweke gatuke thiini wa ikiro giki tugue kiugo giaku ona tugucokeria ngatho na indo iria utuhete niturakena tukoiga thengio ni undu wa guturathima twarikana aria matari maririkane ngi no magite irio cia kuri magite nguo cia kwihumba na maririkane meke wega nitikite maundu mothe ni gwika ni hinya waku na no ritwira Jesu mwathani twantwetikia. Amen. Nĩ ihinda rĩega tũkũrũgama na magũrũ maitũ tũnyite ũgeni ndungata ya Ngai Apostle Jacob arĩ hamwe na ithuĩ na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmũtwara Siata na kũrĩa kũngĩ akoretwo agĩhudumu na agacoka kũmũrehe. Karibu sana Apostle. Hallelujah. Orogosho Jesu na orotogera. He who sits on the throne. We bless you, Lord, and we thank you. We honor you, we exalt your holy name. Holy, holy are you, Lord God Almighty, worthy of praise, of glory and honor. We thank you for this atmosphere. We thank you for this house. Take captive every thought under the obedience of Jesus. We silence and quiet ourselves as a child is quieted at the mother's breast, that we may receive from you. Blessed be your name, O Lord, in the name Jesus. Amen, amen, amen. You may be seated. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Today is Family Sunday, which means every fifth Sunday of the month. Whichever month has 5 Sundays, we have our children with us. And so when you see the kids today, they are not going downstairs, they are with us. And so as we minister, we shall be very conscious of that. And so we are going to mix English and Kikuyu. I hope that is okay. Toko ririkana Gathogo hii. Toko ririkana Gathogo. Abigail, give me 2 of those books. I have some gifts to give someone. Yes, 2. And so Abigail will hold them just like there. Who was having a birthday this month? Who had a birthday this month? Do you have any April babies? All right. Okay. Take one to the... did you see the birthday people? Yes. All right.
That's your birthday gift. Amen. All right. Greetings from your brothers and sisters in Seattle, in Chicago. As we went, I'll share the pastors that the two places we had about I think 15 or 16 people in Seattle give their lives to Jesus, and we had about 4 in Chicago give their life to Jesus. Amen. And so we thank God. The kingdom advances. I want to talk about the church and the devil. The church and the devil. Jesus teaches in the book of Mark chapter 3, verse 23. But we'll really look at verse 27. The church and the devil. He called them to himself and said to them in parables, how can Satan cast out Satan? These are people who are saying Jesus is casting out devils. Na hinya wa shaitani. Moigaga na daimono, nikio rahota kuigata daimono. Na ke Jesu akiuga, that doesn't make sense. Shaitani dagiuka kuigata. And if a house is divided against itself, that house cannot stand. And if Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand, but has an end. No one can enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds a strong man, and then he will plunder his house. Akogo Jesu arari ohoro wa what he would do with Satan. Satan nire ne muraika among the archangels. Ari gatagateka the 3 archangels. Hare Michael, hare Gabriel, na hare Lucifer. Na Saitani akea bararia akieda kuoya gite kia Ngai. Na maandiko makoiga gukiumira bara matuine, and angel Michael was given the task of casting out Satan from heaven. Na ria Saitani aikirio kuma matuine ageikio guku thi. And so the devil to the world, and Lucifer became Satan. He became the deceiver. The word devil is a word for deceiver. And the Bible says he was thrown onto the earth. Now what we call woe unto those who dwell on the earth. Nitoruni okete ko henia, ko hegesha aria othe matũraga gũkũ thĩ. Na Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake, nĩ tondũ nĩendaga kũredeem thĩ. He needed someone who had the same mind, oke aigate nduma na aigate Saitani, na ahote ku redeem na deliver the earth from the influence of Satan. Na koguo Ngai akĩũmba mũndũ, amũmbaga with the express idea that he will have dominion na ahote to take back what the enemy had stolen. Amen. Na koguo ibuku rĩa Genesis nĩ kũrĩ creation maita merĩ. There is creation in chapter 1. Maandĩko makoiga Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake, and male and female created he them. But then
the earth was formless and void, and the Holy Spirit was resting upon the waters. Ageshoka Gayakioba a garden. He made a garden in chapter 2 of Genesis. And in that garden, Akioba Adam out of the soil of that garden. Na theni wa mugodo shiori akehe Adamu the mandate ya comply ginya aigate duma area yale ya mugodo shio. Na Saitani akemenya that the mandate of Adam was to destroy him. The devil could not destroy Adam. Adam was the one with authority and responsibility and the power to destroy the devil. The only thing the devil could do is deceive Adam. Now, the Bible says he came and spoke to Eve, Adam's wife. Na akema deceive makerea ituda liria matagirirwo ni kuria. And when they did, they gave back the authority and the power to the devil. Na makigatwo mugoda magethie duma-ini iria maragirwo gukorwo makimitoria. Amen. Adamu ri ari na mandate ya kuhota Saitani. Akiremwo ni tondu he was deceived. Now, Genesis gayake aria uhoro wa Adamu na Saitani. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3 verse 15. I will put enmity between you and the woman. I will put enmity between you and the woman. The woman here does not necessarily represent Eve, because Eve onadane meto. Eve is named after the fall. Adam ne wokiri akimweta Eve. But up to here, she was simply woman, because she came out of men. Nakiwa, I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and he shall bruise his heel. Now, between the church and the devil, between Jesus and the devil. And the woman represents the church. Between the woman who is the bride and the wife of Jesus and the devil. From the beginning, Shaitani agakorwa kemenya nekuri korwo bare riumira between him and the seed of the woman, and between him and the woman herself. And going forward, Shaitani akaberia gosharia that seed. Akigeria koraga the seed of the woman. Ogo hende ya Musa, Shaitani agetonya Firauni, na Firauni akigeria koraga ciana cia Misiri. Ne todo ne amenyaga that the seed is preparing to come crush his head. Until Jesus was born of a woman. Now, when Jesus is born of a woman, he is the last Adam. Nikwalina first Adam, and Jesus was the last Adam. According to
1 Corinthians 15 verse 43, that Jesus niwe wali Adamu wa mwisho, but he was the second man. Now, riria Jesu okari, maandiko makoiga ati agioka to crush Satan, akiuga no ginyagia I bind the strong man nigetha tuhote kuloot or plunder his house. Na riria Jesu akuire, akiharuka all the way kwa Goma, agithie na akioha the strong man, na agitunengera mashafi, na agitunengera authority of plundering the enemy. Hallelujah. Efeso wabere, Efeso emwe, niyo haurutu negerirwo the mandate of dealing with the devil. Efeso emwe, maandiko makoiga maitho ma ngoro cianyu mahinguke, akiuga atiriri, akiuga that verse 19, that you may know what is the exceeding greatness of his power, nigetha mumenye hinya uria uri thiini wanyu. Arariria u go to verse 1. Ephesians 1 verse 1. Who is he speaking to? Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints who are in Ephesus and the faithful in Christ Jesus. Uga osionenie. The faithful in Christ Jesus. Osionewe. Onakorodore ya Efeso. Wina witekio thiini wa Jesu. Na aria mehokete mwathani Jesu. Uria wothe wihokete mwathani Jesu, niwe wandikirwo uhoro uyu. Na koguo ndarandikira Apostle Jacob, ndarandikira Prophet Ng'ania, ndarandikira Pastor Ng'ania, we niwe wandikirwo. Na agakiuga atiriri, ati maitho ma ngoro cianyu marirwo ni utheri, that verse 19, that you may know, nigetha ningi mumenye uria uhoti wake unenehete hatari muhaka. Uhoti wake unenehete hatari muhaka. The power of the believer has no limit. Say amen. Ati nigetha mumenye uria uhoti wake, verse 19, unenehete utari muhaka. Ocio atukinyeirie ithue aria twetikitie. Kai ino ekwamire. Verse 19. What is the exceeding greatness of the power that works toward us who believe? Gikokoro igatiriri. Na ningi mumenye uria uhoti wake unenehete hatari muhaka, o ucio atukinyeirie ithue aria twetikitie. Ariku aria twetikitie. Ni wetikitie? Hinya na uhoti wa Jesu iguru riaku nduri mihaka. Say amen. Hinya na uhoti wa Ngai thiini waku uri urutaga wira thiini waku nduri mihaka. Ngai akunengerete hinya na uhoti utari na mihaka. Agakiuga atiriri, o hinya ucio onanirie akirutaga wira wake thiini wa Kristo riria amuriukirie oime kuri aria akuo, amoikaria giguoko-ini kwake kwa urio kuri iguru. Atugiritio muno iguru ria wathani wothe. Bwana asifiwe. Atugiritio muno iguru ria wathani wothe. Agatugiria iguru ria uthamaki wothe, na uhoti na unene, na iguru ria maritwa maria mothe magwetagwo, no to mahinda maya moiki,
ona mahinda maria magoka. Bwana asifiwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arĩa othe metĩkĩtie nĩ marĩ na hinya na ũhoti mũrĩa manengeretwo thĩinĩ wa Jesu, ũrĩa wambararĩtwo igũrũ rĩa hinya wothe, ũthamaki wothe, ũhoti wothe na marĩtwa marĩa mothe magwetagwo thĩinĩ wa mahinda maya ona marĩa mangĩ magoka. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ mwambararia? Bwana asifiwe. Harĩ hinya ũrĩ igũrũ rĩa Jesu. Noga harĩ hinya ũkĩrĩte wa Jesu. Rĩu arakiuga atĩrĩrĩ, nĩingĩenda mũmenye hinya ũyũ na ũhoti ũrĩa mũnengeretwo. Na akoiga atĩrĩrĩ, na ningĩ akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make maathagwo nĩwe. Bwana asifiwe. Agĩka atĩa? Akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make. Rĩu rĩ, arĩa mathomaga grammar, ti kũiga akaiga, ti kũiga araiga, nĩ kũiga aigire. This is already finished. Bwana asifiwe. Saitani na principalities na powers kũrĩ Ngai maũndũ make nĩ mathirire na akĩigwo rungu rwa magũrũ make, na ningĩ akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make maathagwo nĩwe, agĩkĩmũtua mũnene wa gwathaga maũndũ mothe harĩ kanitha. Hallelujah. He made him to be the ruler of all things for the church. How no andike no kururire akoni okururagira yaku. You can underline that. He made him to be head over all things to the church. Jesu tikweagira maundu nigetha aiguage ni wega muno aikarire hagiti-ini kia unene. Amoire akimenengera kanitha, na kanitha ni nie nawe. Bwana asifiwe. All these things are under the feet of the church. Naguo niguo mwiri wake. The church is the body of Jesus, o oyuru wake. The fullness of Jesus is you and I. Bwana asifiwe. We oyurete maundu mothe na kundu guothe. God has made him to be the head over all things, above principalities, above powers, above authority, above dominion, and above every name that can be named in this age or the age to come. And he gave him to be the head over all things to the church, who is a body of him who fills all things in all places. Really, hare mudara finally, Jesu akiriga the fatal blow against Satan. Now, idhuere, according to Mark 3, tuero he bound the strong man, and now we plunder his house. We plunder his house. Where are we to go plunder his house? Bwana asifiwe. Hallelujah. Our job is to plunder his house. But otherwise, mutwe ni murege. Mutwe wanyokeno ni murege. Riu ithui ni go plunder na gucokia kiria giothe kiyetu. Bwana asifiwe. Ni gutonya nyumba yake, tuhungure kou, twakie tawa na twambĩrĩrie kũgucia kĩrĩa gĩothe Shaitani anaia. That is our job as the body of the one who fills all things in all. Romans 16 and verse 20.
Nake Ngai mwene thayo niari heheja shaitani onarua mumuragererie makinya-ini manyu. Nake Ngai mwene thayo, the God of all peace. Amen. Tondu Ngai niendete thayo, no thayo ndungĩũka shaitani ari muoyo, no nginyagia twambĩrĩrie na violence turorete towards peace. Kika the God of shalom. Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũiga ithuĩ twendete thayo, nĩ kuga we are willing to destroy anything that destroys peace until we have peace. Suleiman maandĩko maugaga he had peace all around. No arĩ na peace tondũ wa thũ ciake kũmwenda. Arĩ na thayo tondũ nĩahenjete thũ ciake ciothe. The man who seeks peace must be a man who is willing to destroy that which threatens his peace. Nake Ngai mwene thayo wothe nĩarĩhehenja shaitani rungu rwa magũrũ manyu na mumũrangĩrĩrie makinya-ini manyu. Nĩahehenja shaitani. Remember in Genesis 3 he says you shall bruise his head. No inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩmũhehenja. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩka atĩa? Mũrĩmũhehenja. Nĩaringĩtwo mũtwe no no arenyogonda. Rĩu no nginyagia we ũgakinya mbaru, no ngĩakinye nda, no ngĩakinya mũting'o we, nginya atahĩke kĩrĩa gĩothe anameria. Bwana asifiwe. Kanitha no nginyagia tumenye our assignment. Why is this taking so long? Why is this taking so long? Todo wĩra wa ũthamaki wa Ngai is that it must continue advancing. Kegwonie Ahibirania, and then to deal na why this is taking so long. Hebrews 2. Verse 8. Let's from verse 6. Hebrews 2 verse 6. Ede mũndũ mũnene aheanirie ũhoro gĩkĩro kĩmwe akiuga atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩ tondũ mũririkanaga, kana mũrũ wa mũndũ nĩ kĩ tondũ ũkaga kũmũrora. Ũmũtigarĩtie hanini aringane na araika, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaruta thũmbĩ ya ũnene, ona wamũtuire wa gwathamaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Say amen. Ngai agũtuire wa gwathaga everything God has made. God has made man, not Adam, man. In Genesis chapter 1 verse 27, he made him the ruler over everything. Everything that God made by his hands. Hallelujah. Turare hado Seattle, and we needed good weather. Na Seattle uko na mbura hĩndĩ ciothe na matu. Rĩu twĩ handũ na andũ maigana ũna ndĩrera kairĩtu tũthiĩ tũgoteri akaranjĩra gũtirĩ na riũa. Ndakera tũthiĩ nja nĩngũkuonia. Wathiĩ nja kũraiyũrĩte matu nĩ kwenda kũrenda kura. And I told her, talk to the clouds. Tell them to move away. Because the clouds were holding the sun. So, kanari no kakiri udukoe. Nekerwo ne apostle karedia clouds. So she just started saying, clouds, go away. Clouds, go away. Apostle said, go away. Na turare na adohau grown up. Magi karago marorete kana gaka
na marorete matu-inĩ niĩ ndĩrakera korega it's not going away. Ndĩrakera you need to shout. Yeah, clouds go away. Matu marambĩrĩria kwehera. Marehera hanini maracoka. Korega oh the sun is coming. Aya marahũra rũhĩ. Matu maracoka. Korega oh they came back. I better say it again. Korega go away. Rĩu tũgĩthiĩ thĩinĩ rĩ. Ndĩrakĩmera ũrĩa kana geka na baba arakena. Araiga by the way we need one today and tomorrow. Kana karacoka ja korega by the way go away today and tomorrow. Na kurara riũa matu marehera. The whole day was blue skies for those 2 days. Kana kauli, that child, God has given her authority over everything that God made. Everything. You have made him a little lower than angels and set him over the works of your hands. Over the works of your hands. Verse 8. Nacio indo ciothe ũgacigathia makinya make ciathagwo nĩwe. Indo ciothe ciĩha rungu rwa makinya maku nĩgetha ũciathage. Amen. Matu macio no kũrĩa matoĩ me rungu rwa makinya maku. Mbura ĩyo no kũrĩa toĩ ĩ rungu rwa makinya maku. Tornado no kũrĩa citoĩ no ciĩ rungu rwa makinya maku. Amen. Kĩrĩa gĩothe kĩũmbĩtwo na moko ma Ngai akĩigĩte rungu rwa moko ma mũndũ. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, kuona atĩ nĩaigire indo ciothe watho-inĩ wake rĩ, indo ciothe ndarĩ kĩndũ atigarĩtie gĩtaigĩtwo watho-inĩ wake. No ngahe kĩndũ araiga hatirĩ. Rĩu no gĩthiĩ kwĩra Ngai give me authority. Arorigwo ngũkũhe authority ĩngĩ. That there is nothing that has not been put under his feet. In that he put all in subjection under him. He left nothing that is not put under him. But akoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ rĩu rĩ, tũtirĩ tũrakinya kuona indo ciothe cigĩtwo watho-inĩ wake. And so there is the declaration and there is a practical. Araiga nĩaigĩte indo ciothe rungu rwa magũrũ make by promise, no in practice tũtirona. Nĩ tũĩ no tũtirona. Amen. Na hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩkĩ tũtarona indo ici ciĩ rungu rwa magũrũ maitũ? But now we do not yet see. Yet, by the way, no nyenda wandĩke hau yet. Nĩ tũrĩona, but yet. Right now, it's just yet. We do not yet see all things put under him. In verse 8. No ũrĩa tuonaga rĩ, nĩ ũcio watigarĩtio hanini aringane na araika, nake nĩwe Jesũ. Tũkamuona ekĩrĩtwo thũmbĩ ya riri ona ũkaru tondũ wa ũrĩa onire thĩna wa gũkua, nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai atuĩke wa gũcama gĩkuũ ithenya rĩa andũ othe. And so but we see Jesus. But we see Jesus. Now Jesus is the head. We are yet to see the body. Koguo arauga atĩrĩrĩ, nĩtuonete na nĩtũĩ Ngai nĩaneanĩte all power and authority to the church through Jesus. Nĩtũrona the head. But we are yet to see the things put under subjection of the body. We see the head, we don't see yet the body. So why do we not yet see this? Number one is lack of knowledge.
lack of knowledge. Maandiko moigaga, my people perish because of lack of knowledge. Kiugo perish tigo thira. Kiugo perish hau giko gikiuga, my people are silenced tondu matiramenya. Matioi koguo magakirio ni shaitani, magakirio ni daimono, no matioi o hinya uria menaguo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na sometimes no ando matuhingicaga. Tukaga ki? Knowledge. Mundu ajirire, thie guku gwakwa nyumba. Jitwae na mundu girajiraga, onaga daimono igicera gwake. Arora metha akona andu makiumira metha-ini, akihurira thimu muthenya umwe, akijira poso nie guku, nie ndiraigua daimono cithiurukeirie. Iwira oya mai uite ucire ino nyumba ni yakwa ne mutikana coke. Akijira no uguo nduguka guku gwakwa, nduguka ucingate. Ngimwira aca weri niwe wina uhoti, you are the church. Bwana asifiwe. Heire uhoti kanitha, akioya mai agaita ajira nona metha no tuikarite guku ri gaka kametha ri gaka niko koimagira andu. Ino nyumba niyo ndaremagwo ni guikara tondu ndaikaraga uguo ngona mundu arugamite haria. Daimono imuthumburite nginya riria amenyire ena authority, akioya mai ona ti anointing oil, akioya mai o maria tu anyuaga akimami na nyumba igituika yake. We niwe wina hinya na uhoti. Amen. No mugera no ndimwenderie mai. Amen. Kana ndimwenderie ihato. You know they are selling salt and water. No, my ogio iriota, and you can sprinkle it yourself, because it is not the water, it is the authority in the church. Bwana asifiwe. Na authority iri wakwa, niwe iri wa Jesu, na niwe iri wa kana karia ke haria thi. We are part of the same body. Bwana asifiwe. And so, number one, ni maitho maito mahingurwo tumenye who we are. Alikio tulingaga ciama nigetha umenye who you are. No rimwe tulingaga ciama mukamenya who we are instead of who you are. Sometimes no wega kwirwo wigirire guoko guo. Uge we headache ni ndakuingata. Thini wa ritwa ria Jesu. Yauma ukoiga haya. Na guoko wako kwehinya. Because you are the church of Jesus Christ. Mahetia, we have made some superstars. Na mundu akaigwa nie apostle atajigirire guoko, nie ndiguaga wega. No we nwe utumitwo urangiririe shaitani rungu rwa maguru maku. Tondu nie ndingithie nawe kuria guothi uthiaga. And you are the extension of Jesus wherever you go. Bwana asifiwe. Na kwa nie gukuhunjiria ni gukwira wewe mwana wa Ngai. Wewe mwana wa Ngai. Wewe mwana wa Ngai na akwambararitie hamwe na Jesu. Iguru ria mohinya na mothamaki na uhoti na maritwa maria mothe magwetagwo. In fact, we wagiro waingira handu daimono cikeohora. Bwana asifiwe. Chigakatea cikeohora. Nue Jesu no igatire. Tondu ndambararitio. No abarario John 14 koigana inyu mugeka maundu manene gukira maya. Ni tondu ni gwambarario. Riu ambarario ri akigio hoti na hinya. Riu situonaga ciagire gukorwo cikiohora cikiumagara. Amen.
Ari handu ndaingataga ndaimono. Ndanyita mundu guoko guo ndiramwira cira cithie. Aracira cithie ndamera turie ngima. Andu maria marari hau marandora marona ai ndukuguthuka. Na tutikuhinga maitho. Ndamwire no raciona ringi araiga aca itiagithie. Riu we uguo woiga wacira ciumeri no guo rikaga gucia cia gukora kana cia kora andu aria angi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Turaguthuka tukahuyuka. Cigaikara citurorete oro uguo. Na ciramenya is knowledge, turi na knowledge. No maita maingi tuguthukaga ni tondu wa guoya. Na ni irona we nduramenya who you are. But once you know, uthia na kifua mbele. Maandiko maraiga ati Elisha kihoya Ngai na rikorwo amuhingura maitho. Amenye aria twi nao ni ingi gukira aria me mwena wa thu citu. Open the eyes of his heart. Amen. So maita maingi we are trying to convince ourselves. I now take authority. Why are you taking it? Who put it down? I now take authority. We rebuke the devil, the ones that are known and unknown. Amen. Gutire daimono etare rungu rwa maguru maku. Whether you know it or not. Let me say that. There is no demon. There is no name. There is not under the feet of the church. Every single thing, known and unknown. Maandiko moigaga indo iria Ngai ombire, ona ti matu macio ndiramwira, ona ti ng'ombe kana mbũri. What was created according to Colossians 2 were thrones, dominions, principalities and powers. Na ciothe ciombeirwo Jesu. Koguo gutire throne iguru riaku. Nona throne ya Joe Biden. Throne ya Joe Biden erungu wa maguru maku. Bwana asifiwe. Ugenda kumuruta no umurute. Hallelujah. That's why you should not be excited at Joe Biden ni agwita. Ari rungu rwa maguru maku. Wathani waku gutire hindi ugathira. Wewe mwana wa muthamaki wa athamaki. Hallelujah. Number 2. So number 1 is lack of knowledge. Lack of knowledge. Number 2. Ni gukorwo tutari under authority. Hari mundu atumanire kwi Jesu. Akimwira thio mwire oke. Akimwira thii mwire atume kiugo ahonie mwana wakwa. Jesu akiuga thio mwire ni nguka. Mundu ucio akitumana akiuga please. Mwire tiga utindagiuka to nginya oke gwakwa mwire atume kiugo na my servant will be healed. Akiuga tereri because I'm also a man and authority. Let me say that again. I am a man and authority. Akiuga because man and authority ne jugaga we umaha hothi haha magathi na ngero yu acoke haha agathi. When we live rebellious lives, when we are not submitted to spiritual authority, we have no authority of ourselves. The more you submit yourself to spiritual authority, the more you have authority yourself. Wanasifiwe. Kuri andu meture matingithikiriria mundu, matingithikiriria pastor wao, matingithikiriria Ngai, matura miturire yao enyewe. Na mundu ucio kiria githiaga na mbere in spiritual economy. A man and authority has power to tell that one go agathie, na ake ucio akerwo go na ake agathie.
the extent of your submission is the extent of your authority. Hallelujah. And some of us, the problem even with our children listening to us, or even our wives submitting to us, is that we are not submitted to anyone. Nobody can tell you anything, and you think you can tell people something. You are not submitted to anyone. 2 Corinthians 10. 2 Corinthians 10. Verse 4. For the weapons of our warfare, are not carnal. They are not weak. They are weak. They are not weak, but they are mighty in God. Amen. Liberia's life. Nieto ginya jero ne mohu jori agweka. Ugasia ne mohu jora herithia. Gutire modo oheagwo authority where atatuikete submitted. According to the note, adeka Philippians 2 verse 4. Ateritugia na meciria maria mari thiini wa Jesu. Uria wenyihiria hari Ngai agicoka akiambarario. Who submitted himself to obedience even to death. And now God has highly lifted. You will not be lifted if you are not submitted. But let's go on. Now, verse 4. Ni okoro ido iria torwa bara na shetiria cia muthemba wa umwire no iria ire na uhoti ni undu wa Ngai wa gutharira ihingo ciaketwo cia hinya. Ni gutharuria tutharuragia maundu ma mwiro ma ngoro ona kindu o giothe kiria gitungirite na iguru gituike ta rugiri rwa kugiriria ngoro uhoro wa Ngai umenyeke. Na tugataha meciria o mothe matuike migwate ya gwathikira Kristo. Riu uyu ni mundu submitted to Jesus. Powers. These are the powers we have to demand, to take captive every thought under the obedience of Jesus. Verse 6, sorry. How no gwadaga to make a camp. Verse 6. Nige twethagathagite tucoke turihanie uremi o wothe. Riria inywe mugakorwo mutwitikite agwathika wega. Ikuyo kikoriga wega muno. Riria inywe mugatuika andu agwathika wega ni mukahota kurihiria all disobedience. All disobedience. Kiria giothe that is disobedient is subject to those who are completely obedient. So number 2, the reason we don't see all things subject is that the church itself is not subject to Jesus. It's disobedience. A life of disobedience and rebellion, it takes away your authority. It takes away your authority to command obedience. You will not demand obedience if you are not a man under authority. Shanitigia kira mutumia utathikagira muthuri na mutumia ndangiathikira muthuri utathikagira Jesu na muthuri ndangiathikira Jesu utathikagira ithe. And so once there is a breakdown, na we ciria ni ukuoya mutwe waku tori Adamu oigire ni tukwenda turie muti wa umenyo to decide na ithuĩ tũgwĩtwara mũtũrĩre. He lost all authority.
Ureciria ni uraherithia, ureciria ni muthuri waku uraherithia, but what you are doing, you are losing authority to punish disobedience. You are losing authority to punish disobedience. You're going to talk about your next time. But so we do not yet see all things subject to him. But we see Jesus. If we see Jesus, we can know where we have gone wrong. What is the problem? Why do we not see all things subject to him, to us? It's because many are still living their own lives. And maybe if you are writing number three, the other problem is self. Self-awareness, self-consciousness, self-preservation. How to athoma Hebrews 2, he gave himself to death, agishama death. Nigetha ari othe mari mwitikagia na ari mari mwathikagira magakoragwo with the same, that they have died to themselves. Amen. Ni tondu wa Facebook na YouTube na uhoro wa kwirora na gicicio, we are constantly aware of how we look. Instead of how the kingdom is advancing, we are constantly aware of ourselves. Ako modu akerora, riu deko karia kwegothi atia, deko no kadehera retirement, deko Matthew 6:33. Ekoiga, seek ye first the kingdom and its righteousness. Na maya mage more than mukogererwo. Oni ura twekaga. Tusikaga kingdom no turacaria maya mage. Toro tutiweka na Ngai esiria. And so you are worried about yourself. You are conscious of yourself instead of being conscious of the one who sent you. Let's all stand. Nalekorwo, we can completely have our eyes on Jesus. Tuge, I will seek the kingdom. I will die to myself. So do the problem, we are preaching our own brand. We are preaching laborers. We are preaching Baptist. We are preaching our church instead of the kingdom. We are very, very much aware. Hakaneka ministry gakwa na igenda gaikare oguo. Na twahujeria mundu no nginyoke kanitha gaitu. Nitahe mundu wa kwirire kanitha guku. Ithuĩ twatũmirwo tũtungatĩre Jesu twĩriganĩrwo. That is the word. We have not abandoned ourselves. We have not abandoned ourselves to the will of God. We are constantly self-aware, self-conscious. We are constantly trying to self-preserve ourselves. And every action we do, we are constantly assessing, how does it affect me? Instead of asking, did God send me? Na koronia dumare, ni negothi. A korone thina de sawa. A korone kugea thina de okay. But I will do his will. Let's lift up your hand. Father, in the mighty name of Jesus, that within our lifetime, we shall see to a great measure all the subject to Jesus through the church. Gawi to he omenyo igura maitho maito tumenye fiu wathani no hoti uria tuhete. Gawi to he gugwathikira
and to submit to you, so that all that you have made can be subject to us. But also, let us be aware that we are called to die to ourselves. Tutigae kwirora ithui, turorage mwathani Jesu na wira uria tuhete. We bless your name, Lord, and we thank you. In the mighty name Jesus, we pray and we believe. Na guo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mũtheru iroge na thihingo ciothe. Amen. Amen. No tuhurire Jesu ruhi. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega, moge na wiki no hotani na ina gĩkeno. I think ciana citũ nĩ gũkorwo cikeina in the next service. So if you are able to stay over for the next service, nĩ megũkorwo magĩka the family Sunday.